Mohoro maitha rĩrĩ na onjoria kuma thoko ya Gĩkomba muciĩ munene wa Nairobi nĩ moritie governor wa Nairobi Johnson Sakaja ehĩkahĩke gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa gwakwo gwa ceceni ya thima mwaki thoko-inĩ ĩyo kũng'ethanĩra na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana. Mwaki wa ica ikuhĩ wonekanire mweri 27 ũtukũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩ endia a mbaũ arĩa marakoretwo makĩgeria gwĩcokanĩrĩria wĩra-inĩ wao. Mwandĩki wa mohoro Njenga wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Gĩkomba muciĩ munene wa Nairobi nĩ hĩndĩ Kibaki Kamau arathondeka nduka yake ya kwendia indo na mĩthemba ĩtiganĩte ya ndarama. No ciumia 3 hĩtũku arauga ndĩarĩ ũũ amu yaihũire indo cia mũigana wa kuma 800,000 gũthiĩ na igũrũ iria ciacinirwo nĩ mwaki igĩtuo mũhu gũkĩagwa tarĩki 27 mweri mũhĩtũku. Rũkuma mweri 20 nginya mweri 24 ya twahinga wĩra yarĩ ya gũstock nĩ ũndũ wa Januari. Netha wathi break ya December holiday ũgĩcoka Januari rĩ onokorwo kacia mũhuko gũkorwo ũhũthĩrĩte rĩ nĩguo twone security wĩna security ya stock. Nduka-inĩ ĩno ya kwendia mbaũ rũgano no tarwa Kamau no haha marauga matihotete gũcokereria thũgũrĩ o yothe thutha wa gũcinĩrwo mbaũ na mĩrango ya thogora wa makĩria ma mirioni 1. Kwĩna makĩria eka 4 ciothe citagwo rũbaũ. Ingĩtua kũrora nĩ ngũrora ngona nĩ hathara nene mũno tũhũrĩtwo nayo na nginya twageria gwĩciria nĩ atĩa tũngĩka tũhote gwĩcokanĩrĩria tũcoke wĩra. Twalostire indo worth more than 100 million. Marauga marahingũra biacara ici rĩngĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ rũgano nĩ ngũrani na mĩaka mĩhĩtũku. Kono yote gũtwĩkĩra CCTV kũndũ gũkũ no tũteithĩke mũno makĩria. Gavana nĩ atwĩrĩire nĩ ũtwehera maĩ hakuhĩ na ngari ya mwonge. Atũrire nĩ na ihenya ĩgũka no tũtirĩ tũrakinyĩrwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nginya hau. Kũringana nao magana ma onjoria Gĩkomba nĩ maremetwo kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ thutha wa mĩaki ĩno amu aingĩ ao matikoragwo na mũmateithie kana insurance cia kũrũgamĩrĩra mawĩra mao rĩrĩa kwagĩa mĩtino. Ithuĩ tũikaraga o ũguo twĩhokete Ngai. Tiga nĩ handini twakoretwo twakĩgĩa thayũ hĩndĩ ĩno ya campaign. Mũgathe Mheshimiwa Ruto na Rigathi nĩ marokĩte haha na maratwĩrĩra maũndũ ma mamokĩte tũtikona rĩngĩ. Rĩu nĩ tũmakĩte mũno tũkĩrigwo tũrĩmenyagĩrĩrwo nũ angĩkorwo mwaki woka tũtirĩ insurance ya gũtũrĩha. Nĩ tũgũbatara tũikare thĩ tũcokerere tũrore watho ũrĩa ũtongoragia maũndũ ma kũgitĩra mũhũri wa biacara kana na gĩthũngũ insurance, tũcenjie policies iria ciĩho nĩgetha insurance companies citige gwĩtigĩra atĩ kwahĩa atĩ nĩ ũndũ wa riski ũrĩa igũrũ magetigĩra ũhoro wa gũkava mũrĩmi mũnini. Wakiri Kimani arauga thirikari nĩ yagĩrĩirwo kwambĩka mawatho ma gũtigĩrĩra na gũteithĩrĩria onjoria nini makĩria rĩrĩa biacara ciao ciatũngwo nĩ mogwati ta ma kũiywo kana kũhĩa nĩ mwaki. O ũrĩa yoete ũhoro wa bottom up atĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria mũrĩmi mũnini ũrĩa kuma thĩ oke igũrũ ona ũhoro-inĩ wa insurance nĩ tũkũria thirikari ĩtĩkĩre ĩcenjie ikare thĩ na stakeholders kana na andũ arĩa marutaga wĩra na insurance companies tũteithĩrĩrie gũthondeka policies iria irahota gũkaba. Akombori maranyitana tũraiga security rĩu kwĩna tukaruta security andũ igana ona kũrĩa nĩguo tũreka tũtiraiga rĩu mĩrigo na gũkĩenda rĩu andũ macarĩtie mathito na gũkũ nja arĩa angĩ magacaria mwena wa Gĩkomba gĩkĩa rũgongo. Rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ rĩrĩ tũrambia mwaka mwerũ wa 2023 mĩtino teno ya mwaki ndĩgũkorwo ĩkĩoneka ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Gĩkomba muciĩ munene wa Nairobi tagwo Njenga Wambui.
Thengio muno Njenga wa Wambui niwe watiria mohoro maya ma thaa ithatu mohoro mangĩ nĩ cihanda thaa ithano thaa mũgwanja cia mĩaraho thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya matemo thaa 1 cia hwaĩ-inĩ Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa ithatu. Niĩ rekei nyumĩre gũkũ ngacoka mũthenya wa kiumia kũrĩa radio-inĩ itũ Inoro FM hĩndĩ ya tabarĩra ya Ngogoyo na Jumatatũ tũgacokanĩrĩra hamwe na Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai atũkinyĩria tabarĩra ya Inoro rũcinĩ gũkũ Inoro TV. Gũgũtigana my brother Ndĩritũ Ihũra na ndĩrona mũthĩ ebangĩte wega mũno na atongoria a kanitha. Ndĩritũ Ihũra kwerwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno kama gwaka Ng'ethe. Ndona waingĩra na mũingĩrĩre ũtarĩ wa kawaida. To nĩ ngumagarĩtio kana? Ndona woka na andũ ndariguo kaĩ koranenehire gũkũ na tũtikĩonete kĩrĩa. Ũngĩona maũndũ mamwe kama wambĩrĩria kuonio thĩinĩ wa roho ĩyo nĩ manifestation ĩronania kũrĩa njerekeire. Ũguo nĩ wega rĩu wambĩrĩrie kwĩbanga maũndũ mamwe monagio thĩinĩ wa roho. Ndona wĩna andũ mareheria arĩa angĩ nĩgetha ũingĩre. Tũroka tũkĩreherai he andũ ndĩrarĩ na nĩ haĩ na kĩbaro rĩu tondũ ndĩrakĩhoete gĩa gũkĩmakia andũ. Wanyita ndeto icio kĩbaro kĩa mbara tita iria mĩtĩ mĩigũ ĩrĩa yaku mĩnene kĩbaro kĩa mbara no nĩ wega wĩre andũ acio aku atĩrĩrĩ magera matũũra-inĩ matige kũhanyũkia mĩtĩ mĩigũ ĩyo mũno tondũ ngũkũ nĩ irarega kũrekia mathiĩ kahora na kahora. Good, rĩu rĩ oerera Thengio na nĩgetha mwega Kamau nĩ wega tũgakũhumbaga thũmbĩ rĩrĩa twĩ muoyo nĩguo asante sana thengio mũno Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ithagumia ritũ Ahibirania 4:1 Ahibirania 4:1 hakĩrĩ ũguo rĩ kuona atĩ twĩna kĩĩranĩro gĩa gũgatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire rekei tũikarage twĩmenyereire nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ gatagata-inĩ kanyu ndakage gũkinya kuo. Ndungata cia Ngai nĩ atĩ atũrerwo haha atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ kuona atĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatonya ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire rekei tũikarage twĩmenyereire nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ gatagata-inĩ kanyu ndakage gũkinya kuo. Nĩ atĩ kiugo kĩa Mwathani kĩroiga. Kiugo kĩu nĩ kĩega na ũrĩa Mwathani arenda gũtuonia nĩ kũrora mĩthingi ya ũrĩa athanĩte nĩgetha tũrũmĩrĩre mũthingi ũcio tondũ tũngĩrũgama mũthingi-inĩ ũcio tũtingĩaga gũkinya kuo. Kwaga gũkinya nĩ gũthiĩ icua-inĩ. Kwaga gũkinya kuo nĩ kwa mĩthemba ĩrĩ. Kũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno kũrĩ gũkinya kuo na woima thĩinĩ wa thĩ ĩno gũkĩrĩ kũrĩa Mwathani eranĩire. Rĩu koguo wĩ thĩ ĩno no mwaka wambia ũkinyĩke kũrĩa Mwathani akwĩrĩire kana itua rĩrĩa Mwathani atuĩte nĩgetha nawe ũhote gũkinyanĩria maũndũ marĩa athanĩte. Na no mwaka ũrore ũrĩa oigĩte na ũrĩa arenda na ũrĩa ebangĩte nawe nĩgetha ũkinyanĩre. Koguo Bishop heaven yambagĩrĩria gũkũ tũrĩ rĩu tarĩu haha nĩ heaven preparation gwĩthagathaga gwĩthagathaga tondũ rĩu aya nĩ Ahibirania maragĩrio. Ahibirania nĩ the true Jews na kiugo kĩrĩa kĩna bata mũno haha rĩ nĩ kiugo let us tondũ kĩroiga therefore since the promise of entering still stands. Uguo promise ĩyo still stands atĩ ya gũtonya kĩhurũko-inĩ tũgakĩrwo let us be careful. Carefulness ya maũndũ merĩ. Let us be careful spoken in the light of the terrible possibility of God's judgment. Let us be careful. Tugacoka tukerwo perseverance in faith. Tuikare tukirĩrĩirie mũno thĩinĩ wa wĩtĩkio tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo continued drawing ever near to God tondũ promise ĩho ya gũtonya kĩhurũko-inĩ. Kwĩrĩrwo nĩ twĩrĩirwo nĩ tũgatonya kĩhurũko-inĩ
to kĩhurũko gĩkĩ rĩ nĩ Jesu Kristo tondũ thĩinĩ wa Old Testament nĩ kwarĩ na kĩhurũko kĩa Juma kĩa Thabatũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu Thabatũ Ngai akinyagia thikũ ya mũgwanja nĩ Saturday kana Sunday rĩu rĩ thikũ ya mũgwanja nĩ Saturday. 7 is a number of completion. 8 is a number of new dispensation. Rĩu ndĩragũthomithia kothi ũrabatara ĩtagwo hermeneutics, the science of interpretation of scripture. Namba icio nĩ irĩ gĩtũmi gĩacio. Rĩu kĩhurũko gĩkĩ kĩahurũkagwo mũthenya wa mũgwanja kĩrenda kwĩranĩrwo kĩhurũko kĩngĩ gĩtagwo Jesu Kristo. Rĩu no ngĩthoma mũthenya ũcio wa mũgwanja ũtarĩ na kĩhurũko kĩrĩa kĩo ndũhurũkĩte tondũ mũthenya ũcio na wa Monday na wa Sunday nĩ ũndũ ũmwe. Na no mũrĩndeithia atĩrĩrĩ twĩragwo kũu gũtarĩ gwathiĩ mũndũ agacoka nĩ tũkaheo mĩĩrĩ mĩerũ na tũgakorwo tũkĩgendagĩra njĩra-inĩ cia thahabu. Ĩtagwo glorified body, a body without blood. No tarĩu tũngĩgacemania nawe tondũ no tũgacemania tũkamenyana ndiũkaga Kamau nĩ agathiĩ ku mũndũ ũcio ũragwetwo ũgathiĩ kũ no nĩ mũndũ wa roho. No reke tũcokere thutha hanini, reke tũcoke nĩgetha tũhote gũkinya harĩa ho. Tũcoke thutha hanini. Ngai akĩũmba mũndũ amũmbire marute wĩra nake thĩinĩ wa thĩ ĩno tondũ oigĩte ona rĩrĩa tũthomithirie kũhoya oigire kũu igũrũ kũhane ta gũkũ thĩ he kĩũria ũkũrĩtie wĩ gũkũ thĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkena o ũrĩa ũgakena wĩ igũrũ atĩ wĩ thĩ ĩno nĩ ũbatiĩ gũkorwo na gĩkeno kĩnene mũno. Rĩu tũcoke harĩa Baranginyo harĩa kĩambĩrĩria. Ngai akĩũmba mũndũ ombire mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo dominion na dominion nĩ kũhota gwathana na kũhota gwatha circumstances ciaku na maũndũ marĩa maragũkora. Kũhota gwathana kũu nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai nĩgetha tũtorie ti tũthiĩ matu-inĩ twambe tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũkorwo twĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno na tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ tũkwenda tũmenye ũndũ ũmwe. We have dominion over issues on this earth. Na hau niho hahanaga ta tũkũra. Andũ makaga dominion, magatuĩka oppressed, makaga gĩkeno. Maga gĩkeno magakorwo matirakinyanĩra kũrĩa ũgũtwĩrĩte tũrakinyanĩra. Rightly ũbatiĩ gũkorwo atĩ ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũrũgamĩte na mĩthingi ĩrĩa Ngai eranĩire na mĩthingi ĩrĩa Ngai establishĩte kana akamĩonania. Njuge ũũ hatirĩ mũthingi ũngĩ tũngĩaka tiga ũcio mũtungatĩri aragweta. Mũthingi ũcio nĩ Jesu Kristo. Ibuku rĩa wa Korintho 1 Corinthians 3 verse number 11 igatwĩra atĩrĩrĩ mũthingi ũrĩa wakĩtwo nĩ Jesu Kristo. Koguo gũtirĩ mũthingi ũngĩ ũngĩakwo kana ũrũgamio gũtirĩ hakuna. Ndeto icio andũ manjĩ kaĩ kĩrĩra tondũ nĩ ngoragĩra kwĩyũria atĩ ko ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa roho rĩ nĩ ngakorwo nginya ngĩmenya pastor nĩ ngakorwo nginya ngĩmenya mũtumia kana nĩ ngakorwo ngĩmenya Joan nĩ ũkamenya twĩ thĩinĩ wa roho bara ici cia thahabu rĩ ici ikagerwo nĩ roho no bacio rĩ jwa tũgũkorwo ũmũthĩ ndĩna athuri na nĩ atungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri Bishop Robert Kabugi nĩnjũĩ karibu sana no geithia andũ no gĩtwĩra ũtungata waku. Andũ a roreri ya Inoro ndamũgeithia na ndĩmwĩre mwathani nĩ amwendete. Ũhunjagia itũra rĩtagwo Gĩkũyũ. Gĩkũyũ ti kũraihu kuma haha tũrĩ. Ndaigua atĩ andũ ta marathamĩra nako. Andũ nĩ kũu marathiĩ tondũ nĩkuo kwega. Nĩkĩ kũrĩ nĩ ũndĩrĩ Gĩkũyũ kwĩna ũndĩrĩ nĩ water swamp nĩ handũ hoimaga maĩ. Handũ hetagwo Sigona. Sigona nĩ hau rũgongo no ũndĩrĩ nĩ maĩ makoragwo hau moimĩte ona Naivasha. Njiguaga atĩ kwĩna hĩndĩ
anga nyamu ici ire magana na haru ya haru kire kioneka Githumo acha gutire kire uri hari ni ati Gikuyu ni kundu kwega muno tondu ni kuri riera riega muno thiini wa Kenya gutire kundu kungi kuri no kuri heho ti riera riuru heho ni wetumaga indo ikure heho ndirehaga murimu wa maguru ithondekaga mundu agakorwo ikarite wega. Thank you muno. Ucio ni Bishop twinake muthenya wa umuthi no akigua kira kirangenia ni ati ndina athuri ningi ndina ndagitari Njoroge. Bishop, thank you. Na ni ngugeithia andu othe rucini ruru erori aitu a Inoro guku Kimuri ari othe matwirораgira na matwandikagira na ngigeithie mashabiki hasa ari riu maikoragwo mari horo-ini uyu na njuge muthenya uyu ni muthenya mwega. Ni njitagwo Bishop Dr. David Njoroge Evans, thomithagia Continental Center for Professional Training, School of Theology, na ni founding bishop wa Christian Life Church na ngoragwo Thika. He kaundu twambiriirie mutungatiri kiumia githiru Dr. Evans uhoro wigi church and society na ungirora ng'enda-ini ni ta atungatiri mambiriirie riu kwaria tondu ntakurari hindi ya githurano andu othe ntamarari eithe mwena wa siasa ndurabataraga muno urabatara okura mundu ucio ni uracera kanitha wake kana riria kwagia na mutongoria o uria wetana ni kurora ni ameho no gwatuika kanitha ni ura well no ndiwe ka tukweta kanitha ka tukuga religion na muno inyue tondu mwe ha tondu inyue ndakirwa mukiria athuri koguo gutire maundu manene mangi mumakia mo kwaria horo wa magutire maundu mutakionete ndunatuika cumbe wathi ndunatuika cumbe wathi tondu muteti ni aretete atungatiri ta inyue uria Daniel yetirwa akiria mboga cia muthamaki akiraga irio ndarire kuratuika murete indo mboga cia muthamaki Dr. Evans aria nyama ciake mukoya cekeri ciake ndaria kuma MCA kwa bata nginya rugongo ndaria te andu meciria turaria uhoro wa guku rugongo ona rimwe ndibei yake riu gukoria atiriri ni muguthie na mbere gutwika Samueli tondu mutiatwikire Samueli kungithiure turathie riu gutaraga ngona twina mieri 6 kuma ria githurano twekire gucio mweri wa 6 kungioneka igecakana maundu maria matumaga Samueli eretha urwe ndubati gwika uno ugure Dr. Evans mwina uigiririki wa kuruta mahitia twari horo igi church and state tondu muona maundu matirathi uria kwagiriire kana kwina mutino uriuka mwina uigiririki wa kwaria undu uria ingiuga ni ati undu wa mbere ni kuri kindu kigwitwo church and state na thiini wa Mathayo 16 verse 18 Jesu akiuga ni agwaka kanitha wake, kanitha uria ihingo ciakwa ngoma mahinya makwa ngoma matikahota kwenyenyia. Kiu ni kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai ni absolute ti relative giticenjagia. Uguo kanitha uri oho no thiini wa kanitha generally tukiuga kiugo kanitha ni tukwenda turirikane thiini wa 1 Timothy chapter 4 ya 1 Timothy yugaga na muririkane ati matuko-ini makurigiriria uri andu magakorwo mahana. Na thiini wa Johana 1 John ekoiga uria andu magakorwo kwina false teachers na false prophets.
Now, thĩinĩ wa dispensation ĩno tũrĩa tũigire haha Friday, end time yambĩrĩirie na Pentecost, hĩndĩ ĩrĩa Jerusalem andũ maiyũririo roho. Tondũ kwarathĩtwo 700 years before Jesus was born, atĩ na matukũ ma kũria makinya andũ magaitĩrĩrio roho wako. Rĩu kanitha hasa wagĩrĩirwo kũdeal na kĩndũ gĩtagwo political participation, not political parties. Na no tũrore to derive andũ aigana ona kuma Bibilia-inĩ arĩa mandiraga na political participation. Political participation nĩ kwĩra thirikari, to thirikari thĩinĩ wa bũrũri wa Ngai, na thirikari nĩ andũ na nĩ a Ngai, na nĩ marabatara mũndũ wa Ngai ũrĩ meraga this is right and this is wrong. Rĩu tũngĩmũrĩka no tũrore atĩrĩrĩ, andũ acio mapapotaga kuga nĩ a Ngai nĩ maratukanire na andũ a Ngai na no mahũrithie andũ a Ngai. Tondũ ta example ĩrĩa waheanire ya atĩ mũtungatĩri nĩoka amũra mũndũ, amũitĩrĩria maguta, amwĩra roho ũroiga nĩwe. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ ningĩ amũra ũngĩ, na ũrĩa wamũrirwo Sunday oka oiga amũria karĩ kĩ, amũra roho aragia ũguo Sunday na araria ũyũ. Ĩyo ĩtagwo feudal gospel, ta ĩrĩa ĩtagwo prosperity gospel. Feudal nĩ Kĩngiriki kuga false gospel. Na tondũ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ shaitani in 2 Corinthians 11 verse 13 to 15 yugĩte shaitani nĩ ahananagia na mũraika wa ũtheri. Rĩu twagĩrĩirwo kwamba ku-identify kanitha nĩguo ũrĩkũ, ta ũrĩa tũrutanaga thĩinĩ wa Bible school ibuku about faith. Faith turutanaga 2 books nigetha ũrĩkie content ya faith thĩinĩ wa theology. Yugaga atĩrĩrĩ, what faith is and what faith is not. Rĩu no twende kũrora what church is, as in the function of the church, the structure of the church, the purpose of the church. Nigetha tũtikoe tũhũre andũ, tondũ rĩu maandĩko nĩmekuga atĩrĩrĩ, as good as the priest so the people, as bad as the priest, because like begets like. Ũguo nĩ kũrĩ na anabii a maheni, andũ mangĩhenania, andũ mangĩkon, ona matarĩ language. Haha nĩ tũthomete nawe Isaiah ĩrĩa yugĩte 50 verse 4, God give me an instructed tongue that I may know how to answer the weary. Rĩu mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo gũkorwo na an instructed tongue, mũtamũkĩre wake wa ciugo is very important. Tondũ Malakai 2 verse 7 yugaga mũthĩnjĩri Ngai nĩ kĩgĩna kĩa ũmenyo, na andũ othe mokaga makagĩra ũtarani kuma kũrĩ we, tondũ nĩwe mũrekio wa Jehova mũnene wa ita. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai is a very special person. No rĩu tũngĩaga kũ-distinguish mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ ũcio priest mwamũre, na nĩ tũkwenda kũrora qualifications cia kwamũrwo nĩgetha tũtigatuĩke atĩ tondũ nĩ ndoka na kola na nĩ ndeĩta bishop de bishop. Some of these guys are criminals. They are thugs. Let me tell you so. Atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩkũrwe bishop. Yes. Debate ĩno tũramĩaria nĩ tondũ wa thutha wa mũthĩrĩgũ wa ũteti gũthira. Yeah. Dust nĩrĩkĩtie gũsettle. Expectations cia andũ, mawĩra andũ maretagĩrĩra, nĩ tũthire. Na rĩu tiga ũguo, rĩu ũgacemania na mũndũ akũhe ũhoro, nĩũronire nginya nyamũ ici cia ithuano ikĩrwo kwena whistleblower wathiaga, na tũramerire atĩrĩrĩ rĩu tũtigithiei, andũ nĩ mahonire na magĩthiĩ rĩu rĩu mwĩharĩriei rĩngĩ. Atĩrĩrĩ bishop, na guko ũndũ ũmwe ũrokĩte mũno hĩndĩ ya kambĩni nĩ mwena ũmwe kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mekwendwo mathiĩ cukuru, andũ aya nĩ mekwenda matuĩke registered. President mũthenya ũngĩ ararĩ kũrĩa ndiũĩ kana nĩ kũrĩa gwake mwena wa Rift Valley, handũ ararĩ Thanksgiving. Mũtungatĩri ũmwe ararũgamire aroiga mũwĩivĩrwo magoti. Wonire? Rĩu president arũgama akiuga atĩrĩrĩ, hapo itashindikana. Ona igoti nĩ rĩrĩga gũtua atĩ mbeca iria ironganyio kanitha-inĩ akorwo nĩ cia tithe na cia donation
itigatinio magoti. Haya na no ndenda uri kugucia president agicokeria mutungatiri ucio amwirire atiriri ono gwo igane ndaigua no ndiroria atiriri itacindikana tondu ni muranjitia mai ni muranjitia ki hari maundu macio mothe tathereria hari maundu macio mothe tareke guteithia hau ibuku ria Ngai ni clear na agikorwo president ni akwenda guteithio kugania magoti ni atwaririe ithui tondu ithui ni ithui tuwi watho wa Ngai kuringana na ngukwirite haria Genesis chapter number 1 haha dominion yokire na dominion yo Ngai endaga tukorwo nayo dominion nditugiritie ithui kuriha magoti tubatie kuriha igoti ria thirikari tondu give to Caesar what belongs to Caesar and to God what belongs to God. Ithui ni ithui tubatie kwira ashirika itu andu aria tuhunjagiria o muthenya marihe ki magoti president ni atige guthii na kuwa KRA ni oke kuri ithui ni oke atwire hi ni dire andu akwa ni direnda andu akwa marihe magoti every day ni njiraga ruhoro wa tithe ni ndimeraga uguo man kucia kugaga haha ndimeraga uhoro wa tithe every Sunday I remind them. Of course, they have to. Because I teach them. Ni atuhe wiro ucio wa kumwitiria igoti. Ekuhe o atungatiria hari kindu twageta hari atungatiria ma na titi tukugania besha. Besha ikuri gwa KRA. No ekuhe andu mateteketie Ngai. Acio no mekwirwo. Acio ntuguka kurio eke tuthiage ntuguka kuria acio ndu. Number 2, no muhaka umenye undu umwe. Hari kindu kugwetete kiega muno na ngwica ni guthii njira iyo ukagweta kindu gitagwo religion ni kindu gitagwo dini twari dini mwe na mutungatiri uyu na tulitetera murito muno miaka mingi kugore mboya-ine igi ku igithe no ndenyitithania ati ndio ndenyitithania andu twari dini imwe yari riko diga kono ndiko migweta tukaigata uyu tukafukuza nari na mugunda munene muno thika tukioya muona riu dini ti Bishop Kabugi dini ni kindu ira watongoragia hi ni ndari munino ndari hari ule muigata hari ule watu igatire ora ni uri igato niyo kai dini ngigiteithia aigatiro mbere yaku ndaigata ore mbere yakwa ni ndagatiro mbere yaku ucoka kivuata ni mwarekana na morutani kana ni indo mureti ni riri ni watho wa binafsi wa mundu iyo ni dini no Ngai ndendaga tugie na dini endaga tumwathikire we nigetha mawatho make matuike nimo magutwatha no riu ithwie na mutungatiri murata wakwa witwo David ri twathire tukijoini dini tukimake mistake ira nene thiini wa thi turi twamake ever in life ni kujoini dini riu ni ndatiganire na dini hau uricoka kuhingura kiungano giaku ona ti giakwa ndacaririe o mundu ungi uyu horo wa uthamaki wa Ngai to ni kile ndacaragia ti dini ndacaragia uthamaki ndirererwo no ndukiingatwo no ndwari no mutingatwo ni ministry ati ministry muingatitwo ni ministry yale kanitha registered kanitha nene yale na mabishop na maarchbishop na kila kitu tagwito gutire bishop kogo tiito mwa ya muingati ti anyu don't worry ito tegatiro ne ito na muthikabu now kogo tetekejuke riri o hau sorry ni gucoka ni okay aliu ni muiga ni muri gato tutioe nto kuigatwo no mutioe ni mukuigatwo tutioe o tie ciragia liu ri na inyu muri amwiri umwe muraserve Ngai umwe ni we tu homwe supposedly yes liu then mundu ucio ri acoke ere kiungano andu amamumaga thutha ati njira nino tieno ni da excommunicate andu aya reke nguhe rugano ura kuhana ni ati Ngai rire obire mundu akiendaga mundu amwathikire Ngai mwenyewe no mundu nake ni mundu wa ngoro nditu tondu ni kuona Adam ni kurega aregania na watho wa Ngai na akirega na akiurega akire muka wa muhenirie muka ni mundu muge muno silence is consent mutumia ucio ngegwe rugano mutumia ucio wa Adam Eve
Ngai rĩrĩa okire kũmũria ũrĩa gũthire Adam oigire nĩ mũtumia ũheire ũyũ waheire no Eve ndoigire ũguo oigire niĩ nĩ kũhenio henirio nĩ mũcukani nona agiri na Ngai mũtumia no Adam arehe kĩũndũ kĩa ngarari kĩũndũ gĩa kuga atĩ ũyũ mũtumia nĩwe kĩ mũru no Eve ũngĩthikĩrĩria Eve ũrĩa oigire Eve nĩ mũndũ champion ndarĩ njangiri etĩkĩrire Eve nĩ kũhonoka honokire tondũ erire mwathani niĩ nĩ kũhenio henirio I was deceived by the serpent na ndahenio serpent yokĩte nyoka kana yokĩte mũgambo yokĩte you see serpent ĩrĩtwo nĩyo kĩũmbe kĩrĩa kĩarĩ kĩũgĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ona ũmũthĩ no kĩũgĩ tondũ yarĩ nyoka no nyoka arĩ shaitani it was the devil inside the snake but the devil yarĩ thĩinĩ wa shaitani yarĩ thĩinĩ wa nyoka ĩke-reincarnate ĩgoka rĩu ta nyoka no nĩ shaitani rĩu shaitani rĩrĩa okire nĩ athũkirie mũbango wa Ngai tondũ mũbango wa Ngai warĩ Ngai athe mũndũ we mwenyewe ningĩ mũndũ nake athe thĩno on behalf of God nĩ ũndũ wa mũreki wa Ngai nĩgetha mũndũ akoimaga haha tũtigacemanie ta andũ acio twacemanirie nao ko andũ acio nĩ moĩ Ngai biũ na mamenye ũhoro wa ũthamaki wa Ngai tondũ ũthamaki wa Ngai Jesu nĩguo ahunjirie ndahunjirie ũhoro ũngĩ ndahunjirie ũhoro wa kũhonoka mũno ahunjirie hĩndĩ ĩmwe macemanirie na mũndũ ũmwe ahonokaga ũtukũ no Jesu arehire ũhoro wa ũthamaki wa Ngai agĩũka mũthamaki nĩgetha harĩa twatereire ruti harĩa Genesis harĩa twagire dominion tũcokio ho tondũ hau nĩho tũbatiĩ gũcoka rĩu tũke raini njega tũke rĩu raini yũĩ Ngai na tarĩu niĩ ũmũthĩ ndingĩkũingata kanitha I'm telling you the truth ona ĩgĩkorwo ndĩ maramari ona ũngĩmaramara niĩ batiĩ gũgũtara wega na ngũhe njĩra nĩ ũronire ũmwe ũraikatire andũ na ikuru tondũ marega kũruta gĩcunjĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa nĩwe bishop aroiga andũ arĩa false no tuge atĩrĩrĩ false teke njũke kũrĩ mũtungatĩri ngũkũria atĩrĩrĩ rĩu haha mwambĩrĩria kuga mũtikwenda kũrĩha magoti-rĩ nĩ ta kwenda kũnyita thirikari mĩgwate tondũ aingĩ anyu mena perception nĩ inyuĩ mũrateithirie ũthamaki ũrĩa weho ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kũhĩtia tondũ akiuga ũguo-rĩ Romans chapter 13 yugĩte tũrĩhe magoti tũrĩhe wega na Romans-rĩ nĩ mabuku merĩ chapter 1 to 8 yaragia ũhoro wa sound doctrine chapter 12 to 16 ĩkaria ũhoro wa practice of the doctrine no chapter 9 and 11 10-11 nĩ yarĩtie ũhoro wa faith of Israel rĩu thĩinĩ wa chapter 13-rĩ nĩyo yaragia ũhoro wa human government na nokĩo yugĩte atĩrĩrĩ give everyone what you owe him verse 7 if you owe taxes pay taxes if revenue then revenue if respect then respect if honor then honor tũgwĩka atĩa na maandĩko maya ũkwaga kũrĩha tax thirikari ĩkũruta ũteithio waku kũ ĩngĩgũteithia atĩa thirikari na maandĩko marauga tũrĩhe tambai mũrũgamĩrĩro ũguo ndamenyithia atĩ kahinda gatarĩ haraya nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kwa NEC National Examination Council nĩ kũratanywo kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gũkorwo gĩkĩanĩrwo nĩ CS Machogu kahinda gatarĩ haraya koguo no wega kũrĩ ciana mũndũ wothe koguo mũikare mwĩharĩirie kĩgeranio kĩa form 4 KCSE kĩragĩtanywo gũkĩanĩrĩrwo mbere ya cukuru nacio ikĩhingũrwo KCSE kuma kũrĩa ndahĩtũkĩra na hau ndakora andũ aitũ makĩambĩte hema hau nĩ ũndũ wa gwĩthagathaga gweterera moimĩrĩra ma kĩgeranio KCSE he handũ ndagũtinia now angĩkorwo nĩ ngũcokia ngatho tondũ nĩ mũnjĩtĩte gũkũ maingĩ mũno na nĩ ndoigire niĩ ndorio kĩũria ndĩcokaga Bibilia-inĩ mũtungatĩri ũcio ũroiga gũtikarĩhwo tax-rĩ arathomete Bible ĩrĩkũ eke paraphrase araugĩte atĩrĩrĩ nĩ ihoya arahoete on behalf ya atungatĩri arĩa mararĩ hau president awave magoti
hiyo haiwezekani. No ere kuona nginya haha. No tutirarega turoiga atiriri mutungatiri ucio ri ndari kiugo kia Ngai athomete tondu agikorwo ndari na matonyo. President was right. Okay, akorwo arari na matonyo ri nituge atiriri Petro akere igiri na muhari wa emwe na igiri na ithatu yugaga but there were also false prophets among the people, just as there will be false teachers among you. Ino ni hinde ya Petro na riu hinde ni mwaka wa 66 AD. Kugota miaka igana kuma hinde riu eherie 2023 weherie 66 wone ni miaka igana mundu wa Ngai aririe akiuga ni gugakorwo na false prophets toria kwari false prophets noguo gugakorwo na maandiko makuga they will secretly introduce destructive heresies, even denying sovereign Lord who bought them, bringing swift destruction to themselves. Verse 2 ekoiga, many will fall their shameful ways, and they will bring the way of truth into disrepute. Verse 3 ekoiga, in their greed, in their greed, these teachers will exploit you. With what? With the stories they have made up. They have made up. Their condemnation has long been been hanging over them, and their destruction has not been sleeping. Gaida komete neara mashuthiriria. Aya moigaga pada begu lipa hii fanya hii. There's nothing like that in the Bible. The Bible is very clean. Malaki etia ihato. Na wamuria koiga atiriri, it is working. Ni undu wa greed ino yagwetwo. Ako imaja ya maandiko haha haroiga atiriri, they have made up their own stories. Riu nikio Biblia na theology tia pastor ne ya mundu wothe witikitie nigetha ndakae kuhenio ni mundu wina matonyo na ciugo ciho thondeke. Ugenda gucenjia kindu ri abo menye kire uracenjia no menye uragicenjagio no menye njiriri ungihuthira gucenjia kindu kiu. Right now kwina maundu maingi marathi na mbere guku Kenya. Riu tigo horo wa siasa ona madawa maya uraigwa maneto makurevia na njohi iranyoni athuri na atumia hamwe koja icio nitukwari horo na nyamu cigwitwo adultery utharia ni muingi muno na ni muru muno na kwina andu maragwire demu-ini na guku riu acio riu ni candidates ya uhoro ucio tutitramira maratira ngari handu maramingiri ukora mai no ndiramenya ni ura marekire kana ndira imagine ngari ironekana njega ngari yo ni ngari ironekana akiora tuhire uhoro ucio riu ri ugira gucenjia undu abo menye uria ucenjagio na niki ungi apply nigetha kindu kiu gicenjie. Andu aya uroiga maranywa njohi makanywa thigara ni drug. Thigara ni drug number 1. How ni ho drug igagirira thigara. Ndokimena ni andu mono kugo. It doesn't matter. Me I'll tell the truth. Dira uhoro wama. Twaigatirwo dini yo ni undu wa kwari uhoro wama. Bethe mo maigatirwo nika. No ko maundu maturariria no mari kuende. Actually kuti bali maga ona hindi ya Jesu makiri okuo dini ciari okuo niki gikirito muingato. Hari athuri meho metagwo afarisai. Ndehetia muthenya ungi. Na ngi metagwo muigani wandikia marua. Sadducees na seka na Ndoro anende tuka. Acio. Anyway, leave that for another day. Toke haha gucenjia undu. Kiugo kia Ngai na Ngai mwenyewe no ugicenjia mundu. Gutiri undu ungi ugicenjia mundu. Gutiri. Na ukwaga gucenjia tondu ugutigwo Ngai akumbire utari o ni undu wa kwiyigirira na kwimenyeria na
twara hari undu ucio nigetha utuike mundu uhana uguo uhana uguo turathomirwo ni bishop. That is the truth, that's the word of God. Andu haya maroiga madawa ma kurevia ni meguthira matingithira tutacoke mbara nginyo tondu ici ngai ndenda watho ni njohi ni ndamenyuire by the way mutugatiri murata wakwa David no kodanyite ni ndamenyuire wega we mutugatiri aca we mbere ya honokete kuri maranywa muno kado igwite acio riu tutige ni ndigite no we meko ni of course marakinywa ngionaga marakinywa ngionaga mahota kuga ne aca meko ni ndanyuire njohi ngirikia githimi kira wathimeirwo githimi kira ndahetwo gigithira kugu ukiamuro no anyotokete ngiamuro ndareka muthenya ndamurirwo ndahonokire ri ndakire muriu muthenya ucio ona muthenya ula nyigiro moko ona muthenya kuhonoka ndireka kuhonoka kwa muro gutuika bishop kana gutuika no hindi no rahonoka wali muriu of course nini niki kugu njohi ti hindi anjia njohi ona hindi ya Jesu yakire guo but nigetha ndige kunywa njohi ti mundu anjirire tiga ni kurwara kana ni kuhona na ti kurwara na ti kuhona ni kuigania ndakinyire handu ngiuga tondu riu ngai uyu ni ahonokia uyu ngai ni ahonokia nena hinya wa gutuma ndige njohi enaguo okay rero atariri tukomba gutinyoro hanini okay tuthie kuri Kenya National Examination Council okay niguo makorwo magitwira uhoro wiki kiganiro gya KCSE enjoy brother na economy hari na tuthie kuri NAC kwenda Kenya National Examination Council. The anthem, one stanza each in Kiswahili, followed by an opening prayer to be offered by Reverend Shadrach Kasinga of NEC. Yes, proceed, Franklin. Shall we all rise for the national anthem and the East African Community anthem? Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Yes, Reverend. Let's pray. Our gracious Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this morning for gathering us together for this important national exercise. Even as we get to hear and receive the results that our children at Form 4 have sat even for their examinations. We want to thank you, Lord, for the function we committed unto your able hands. We want to thank you for our Cabinet Secretary. We want to pray that your grace will be abundant upon him, even as he delivers the results to the Kenyans. We want to pray even for our children that will receive these results today, as they prepare even into their future. May your grace suffice them. Bless our land, bless our nation, bless our government and our president and the entire machinery that is involved in running the affairs of this great nation. This is our prayer of faith in Jesus' name.
Amen. Thank you, Reverend. Please be seated. I now have that simple duty of conducting very general introductions. If you are introduced more than once, it may be because the MC trespassed, exceeded his powers, or because in Africa watu wazuri usalimiwa mara nyingi. So you will accept that. The directors and senior officers from the Ministry of Education, you can greet this meeting. There's somebody who has bigger shoes, we'll mention you by name later. The TSC directors and senior officers present, please. Greetings to this meeting. Asanteni sana, mbarikiwe. The representatives, I take note of the fact that this will be a very brief meeting. Representatives of the security agencies, the representatives of the KCSE Marking Center organizers, are they present? Mmekaribishwa, asanteni sana. It is obvious, we can see the representatives of the media houses, KICD senior officers present, please. Greet this meeting. Representatives of educational associations and unions present. Tafadhali. Yes. National Youth Service, naweza kusimama na kusalimia wageni. We have right behind the media, National Youth Service. They call themselves nguvu ya serikali. Asanteni sana. Staff of the Kenya National Examinations Council, tafadhali karibisheni wageni. Yes, asante sana. We have 5 boards from Africa represented here. The CEO will introduce the delegates by name, but I just wish to inform this gathering that we have representatives, a representative from Examinations Council of Lesotho. We have a representative from Uganda National Examinations Board, UNEB. We have a representative from the Examinations Council of Zambia, ECOS. We have a representative of National Examinations Council of Tanzania, NECO. And we have a representative of South Sudan National Examinations Council. The CEO will be having the right shoes and the right powers to introduce them by name. I now wish to take this opportunity to welcome the CEO, Kenya National Examinations Council, Dr. David Njengere, to take the program from this point. Dr. Njengere. Thank you very much, Mr. Ochich. I think we can appreciate him better. Let's appreciate Mr. Ochich. The Cabinet Secretary, Ministry of Education, Honorable Ezekiel Mashogu. The Principal Secretary, State Department for Basic Education, Dr. Belio Kipsang. Principal Secretary, State Department for Technical and Vocational Education, Dr. Esther Moria. Principal Secretary, State Department for Higher Education and Research, Dr. Beatrice Inyangala. The Chairperson, NEC Council, Professor Julius Nyabundi. The TSC Secretary, Dr. Nancy Masharia. CEO, KICD, Professor Charles Ongondo, Council members,